Itũra rĩa Thumaita gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga. Gavana Anne Waiguru akĩhĩkana na mathaa kwendia kĩoneki gĩake kũrĩ aikari rĩrĩ gĩthurano kĩrorete gũtabanio wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ na gĩtĩo, nĩ mũkũnjokia ndĩkie wĩra ũrĩa nyambĩrĩrie? Nĩũka Kĩrĩnyaga taũni ciothe ciakoragwo na ndaka, Kagio nĩkĩo tũgĩkĩra kabro, Kutus kwĩna kabro, Kĩanyaga kwĩna kabro, Kĩrũgũya kũguana Nairobi, Wang'uru kwĩna kabro, na rĩu raundi ĩno ya kerĩ tũgũkinyia kabro na rami icagi-inĩ na taũni ici nini no nĩtũrĩkĩtie raundi ĩyo ya mbere. Wĩra wa minji rĩ, nĩ ũroneka kana ndũroneka na maitho? Very good. Githĩ tũtikũmwongera mĩaka ĩtano athiĩ na mbere arĩkie wĩra ũcio mwega. Minji minji. Oretie aikia kura 376,000 kuma kaunti ya Kirinyaga arĩa meyandĩkithĩtie na komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ matikanetĩkĩre kũiywo maiyo na mbeca mũthĩ wa gĩthurano nĩguo mendie kura ciao, no magathura atongoria arĩa mena mĩthingi mĩrũmu ya ũtongoria na cioneki cia gũteithia mũingĩ. Etĩkĩra gũthiĩ kwendia kura, ndĩrenda kũmũboya andũ aitũ, gĩthurano nĩ wiki ĩno ĩroka, thikũ 6 itigairie, na waingĩra barĩa gũthurana gũtirĩ mũndũ wakorwo arũgamĩte aba, koguo no korwo mũndũ andĩkĩte rĩtwa rĩaku kana akoya ID number kana akũhe mbeca cigana, waingĩra barĩa nowe ũmũkũmenya kĩrĩa wĩka atĩa. Oho Waiguru akĩoya mweke ũyũ kwendia cioneki cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, akĩũria mũingĩ ũgetĩkĩra kwĩyumĩria igana kwa igana na macagũre mũnini wa President William Ruto na atongoria arĩa othe mararirũkia bendera ya Kenya Kwanza kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa iturwa itiganĩte. Rĩu okorwo William nĩaraingĩra State House ĩ, nĩ mũkũmũthurĩra njeshi yake nĩ ũndũ arutaga wĩra na kĩama na akaruta wĩra na atongoria ake. Ithe tigu nĩ mwetĩkĩra kũnjokia ta ngavana wa Kirinyaga County? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga.